ngathomera forensic psychology. Atoga retone itagwo James Kihara Muchemi. Okay. Niguo. Ojo no atoke nake rucini rwa umuthi niguo tukao tukimurika maundu matiganite na maundu ma guguteithia we. Hare hothe ungikorwo ri umuthi ukunjirite twakiaria maundu matiganite megie. Umuthi tukwaria horo ukoni criminal justice. Neka undu kare gukau kana criminal justice ni maundu mariku macio. Criminal justice kwa muhiano criminal justice niguo ni rugendo kana process niguo kuma riria mundu agituika ni eka mahitia weka mahitia hau ni ho maundu mambagiriria uhoro wambagiriria hau niguo na riria twauga ni weka mahitia ri turoraga maundu macio na njira igiri. Okay, njira igiri. Njira ya mbere ri hari undu uria ithuothe tuiguanaire culturally regardless umete kona iriku kana iriku niguo iyo niyo katibera twahitukirie 2010 niguo niguo ikoragwo ikabite culture cio theirie twina cio na thiine wa maundu macio hari maundu mara tuiguaneire ati undu uyu twauga ni muru niguo regardless ya culture iria we witikiti niguo ya keri nino riu turakirehe ya culture niguo tondu riu akonta bururi uyu witu wa Kenya ni uri makabira makiria ya 43 niguo nwaigwa o kabira ni culture ciayo niguo riu koguo ona icio ititigitwo na thutha no ikoretwo ikapshetwo thinde wa katibeno. Okay. Koguo riria mundu abiria gukorwo akihia hau niho ma process ino ikorwo ikiambiriria na hena andu makiugite mundu ni ikorwo akihia hihi ni matacuke mareko agirwo gukorwo akioerwo riria twauga mundu ni ahitia kwihia kana kuhitia ni njira iriku hogo mundu no tuge ni akorwo akihitia riri na mahitia ti mothe mahitia manene hihi ni mahitia mariko turaririria riu tukwaririria mahitia macio o meri niguo tondu he mahitia maclassify tu ni classify tu maita meri na njira igiri mahitia ma mbere ri ni mana twitaga petty offenses na macio ni mahitia manini tumahitia tunini tariu hihi wakorwo ni tuge tumaundu turi ongika wakorwo ni mwahitani na mundu wa muruma niguo tumahitia tunini niguo na oho ni hari mahitia mangi ungihitia ati ku proof mahitia macio rimwe ni makorwo mari maritu riu macio ni tumetaga misdemeanor macio ni mahitia manene acha tuno riu category ni ya petty offenses niguo riu mahitia mari manene ri metagwo felony felony riu macio ni maria uiguaga mundu ni aroragire mundu ni aranyitire mundu kia hinya niguo mundu ni araire ngari mundu ni aratunyire mundu kindu at gun point niguo riu macio no mutwitaga felony na maclassify tweno na njira eno niguo mahitia mara ma misdemeanor kana petty offenses categorize to ati no charge of fine kana wohwo the ya mwaka mugima macio akiuga macio ni misdemeanor misdemeanor macio ni mahitia manene maria magituma wohwo mieri mingi misdemeanor ni tuo tumahitia turia tunini niguo felony ni mo capital offenses niguo riu no aigwa wehitie mahitia ta ma gukiuragana macio ni mahitia manene riu macio metagwo capital offenses na no mo metagwo felony na mahitia maya ni mahitia maiguanirwo thĩ yothe niguo na charges kana ituira ria maundu macio makorwo me very serious macio no metagwo serious offenses gwiciria Wanjiku hari hothe ungikorwo ri no urakiiguira no uragithie na mbere na ukinyita uria mahitia manene na mahitia manini magikoragwo magithie na mbere na gutirihia gwiciria ha utangioherwo ona maya manini gwiciria na muno gukorwo kioherwo ni gukuringana he mahitia mari ungioherwo niguo tondu ni mahitia ungira mundu ta riu ukihitia uguthe mundu ruhiri na ni kurakarite ri cokio mwere ni sore ndikuminite uguo no kuhiukira ndeka atia na hiukirwo maundu macio no muiguanire
na mwako ni mwamanini. Koguo ona kumaanisha ona mahitia maya manini no muko mukiariririe na mako magithira. Maya manene ti kaundu mungiaririria. Mundu ringi kiya ngari no ukimwire no akiya ngari yakwa riu kuma na haha uguo ri reke tucire na tuko tukirikania. Acha riu haha ri kindu kia mbere urendu umenye ati hitia riu hititie ndwagirire gukorwo ukirika kana ni muri aririria kindu kia mbere ni ati rihia riu wihitie ni rihia iritu na tirihia ona mungithi mwariririe sheria no nginya ithie na mbere. Riu hari handu ngukorwo ta riu ni woragire mundu ciro ucio no wagiikara ni ugo da ukorwo ta hena mundu ori atiri hena handu ungithie weke ihitia utekwenda hau naho atia riu ungithie weke ihitia utakumenya ri ihitia ri maya maro mahitia manene niguo haya riu mahitia maya ri no nginya kesi yo ithi igoti-ini niguo no muhaka ithi igoti-ini tondu nigu ikamenyeka ati ihitia riu wekire na ti kwenda wendaga undu ucio no nginya uira wonanie ati ti kwenda wendaga. Riu rimwe mundu ni athiaga gwatuika emotional tau ni tuge no wakiinuka mucii wewe wi muthuri wa gitindo nogete riu mucii waku ni mucii waku ni wainuka kugacoka ugakora waku kwina njamba wakora kuo uhetoke nayo riu ndakwira maruru maria ugukorwo namo ndukwaga gwiciria undu kindu kirio kuona hakuhi nikio kugutha mundu ucio nakio niwona mundu ucio kuri undu ungimugutha ona akoo ni banga wakora umuteme naguo kwa bahati njuru mundu ucio wata kumugutha na akue riu ihitia ta riu ri ni mawarora biu ri mundu ucio ni oragwo no gitumi kiria giatuma mundu ucio oragwo ri ni ati nduma wendu waku ni mathire ringi na ni hasira cia gukinyira wona riu haha ri gutiri undu ungi riu mahitia ta macio ni maroragwo makonu kweli mundu ni oraganite no gitumi kiria gitumite oragane ri ndwari wendi wake ni kiundu kia mukorire agiprovokwo agikorwo ati ndangihota gu control emotions icio agikoria kire riu ri o ihitia-ini riu ri hari undu ungiuka riu ni temperature itikiri iguru biu ugikuru tempers taru no ukire mundu ucio hitie kumu wako kwenda kumutema amiruke ndukurikiria hau umanie nake wahanyukite nake wahanyuka na mundu uyu ri he kihinda kiho hakiri ciaku ciahota gwika ate kwambiriria kurikava koguo tempers ciambiria gwika ate ciambiria guthie thi koguo bado ungirumirira mundu ucio uge ndukumutigiriria bado no ukumuraga riu iyo case nayo ni tofauti tondu mbere ni ukuhetoka ni emotions cio ni gukite uria wagika kana wahitia gwika mundu ucio ni amiruka no ni wamufuata riu ni wona tempers ya ukahinda kau murahanyukania nake ni kuhotete gwika ate guthie ndawa koguo wena riu wina mahitia hau riu hau hena mahitia ni tuge o mena yeri no riu nuona case yake ni gukorwo ari more serious ukira hari oguthire mundu oria mbere tondu hindi iyo ndungihotire gu control emotions ciaku wari hata wena kisa kingara utuka ndo cina mai kuruma kioho na mwana wao ni kuripo aripitwo ni mwanake fulani na amuripa ni macokire muthuri na mutumia magitungana mwanake ucio na uria mamwikire kana uria mekire nio macokire gwikora makiri thiinie tondu mwanake aturangirwo ngina maitho muthuri akinyita mwanake nake mutumia wake akimuteithiriria na uria mutumia agikire akioire makongo nona makongo uria gikona muthece akenje gwika undu utari mwega nake mutura maitho na nio macokire gukorwo makioho maica koguo gwiciria mahitia magiokagira ni mamunyita mundu araripite mwana wao na utika no uru ekite ugu thiku cihetukite ndanyititwo undu toyo gwiciria magicoka nio macokire gwikora makire haceke tondu riu uria mekire ri iyo riu itagwo iyo ni revenge na revenge ri ni koragwo igitwo ni kindu premeditated ni kindu ubangeire ukauga mundu ucio ni undu wogweka ri haria ngamuonera
no ngamugera ngero case ire gukinya ati ni undu ubangite hakiri-ini niguo case yo we niwe icokagirira nima uria ni ehitie niguo na ko ni kwahotekire mungiarekire justice system niguo igoti ritue uria rigutua wako ni mwanake uyu kuoha eke atia oho no riu nuona inyue muoire sheria moko-ini niguo na hindi ciothe uri kuoya sheria moko-ini sheria iyo ni yagirire gukuoha we koguo hindi ciothe ona gukorwo hiteirie ati ni hagirire urumirire the due process ya guthi igoti-ini na tuhe magoti maya maitu hinya ucio tuonanie ati he mundu ungitetera nginya mundu uria munini kana mundu uria wena hinya koguo mundu gukorwo akirivage maya ni mahitia manene muno makire mangituma ona yokorwo ukiohwo njera-ini kwanza riu ucio mateithanirie nake o mundu akuohwo tekire ihitia riu ewika niguo mohirwo na reke turore process uko gitutariria process ya mundu kuma anyitwo matacuke maria agirwo korwo akigerera nginyagia akorwo agikinyio thiini wa igoti riu ri no anyitwo na riu munyitirira wanyitwo ri wanyitwo ni law enforcement officer uyu riu ni muborithi ni maabitha a borithi ni obitha a borithi na tondu ni akunyita ri he njira igiri no unyitwo na wageria kuhana toku resist kana urege kuohwo nirio mundu ekiragwo mabingu hogo tomoka o fengo acha ungitikira na wirwo ni twakunyita tuthie na twagutariria twakunyita ndike batekira o fengo twakunyita ni undu wa mahitia mahanona ni turenda tugutware ki police station riu ungitikira ri ndwageire gwikirwo mabingu o era kumaanisha andu aria mako magekirwo fengo andu aya ni andu aria mako mareganite na kunyitwo andu aicio kaingi na kaingi ni mundu ugeragia gukorwo akiura riu wakorwo ni wetikira ugutwarwo borithi na thitango iria weru u niguo hititie ugathii ukandikithio statement iyo no mwaka iyo no nginya hogo no tuge mundu ni akorwo akinyitwo na ni akorwo agitwarwo kuria borithi no mwaka andikirwo statement ya kiria giatuma akorwo akinyitwo iyo ni yagirire no hena ngijigwa makiwa ni ndiratwarirwo ndirandikirwo mahitia ndirarekererio kana ringi ndiratwarwo kundu na kuhumo riu hau ri riu ni kuhuthira watho uri utagirire koguo o ni mwana wa borithi ucio ni mwana wa borithi in fact yo no tugire ni abuse ni abuse ya power tondu ririo hetwo power ya gwika undu ri ukamihuthira na njira ya gwiteithia weri ni wahuthira power yo na njira ile tagirire na kungirumirwo biu ri ona ni wageire guthitangwo koguo kindu kia mbere wanyita mundu wa mutwara borithi andikirwo statement haya riu otige guthi haho nigo muthigari oke akunyite ni twatungana nake na ndikimuwe hau na hwatia ago kunyitana njire hana atia muthigari ri kaburi yangu ikirite fengo kindu kia mbere ri muthigari ni ageire ku identify niguo akwire riu ri nie ndi a police officer ona angikorwo kirite guo plain kibandi no mwaka akwire kibandi ni ageire gukuonia akwire nie ndi police officer na ni ndakunyita ni undu wa mahitia matigana na maya tondu wa training iria magithiete through kuri undu agikurora uguo one we mundu suspicious one mundu uyu ri na kaundu riu hindi o nawe wanyitwo no wagire kuria ndanyitirwo ki nake muborithi ni agire gutariria ndakunyita ni undu undu muna akuonia gibandi na riu ni akunyita kina mahitia riu ni agutwara kuria borithi ni akwandikira statement ya maundu maria okoretwo ugika wagiro no anyitwo ni undu wao no kumane na hau riu ri wanyitwo ri mbere tutana hitukia katiba ino ya 2010 ri ni hari ati kuri cases utangiheo bodi bodi ni kuri ha mbeca ciganeirio rutatuarity cia gukurugamirira ukorwo rija riria uchunguzi wa kesi ya kurathi na mbere no riu kuringana ya katiba ino yokire ri riu gutiri kesi onemwe itari bailable itagirire kuheo bodi o yothe iyo na uraganite no riu ri o riu andu aya mareka investigation ri ni maguga riu mwikuwirwo uyu tutikwenda mbe arekererio
ona konia qualified ko heo board ri tutikwenda be arekererio tondu arekereria guthia tukane na andu aria athie a interview na ke na invest koguo ri mundu ni ambe ikare guku na ko ni kimia kimwe kuringana na ihiterera mundu ekite tondu kuri ihitia ungihitia ribatare thiku nyingi cia gweka ki uchunguzi riu koguo kuringana na ihitiria wikite kuri ihitia ungika na watu waro kure wandikithia statement uheo board wirekererio umeja riu kesi yaku yake prepare failo yaku itwaro itwaro igotini hena mundu ukunumire kiuria kinjira ati haha we herebo ana nyito na gitoro ceceni-ini imwe guku mucimene wa Nairobi yakimigwetete haha no ndio gikorwo gikimigweta na riria agikorwo agikinyio ni akorirwo akiiguo thikũ ta 3 akiuga kana haha hakina mahitiaro mothe na agikorwo ni ndaga guthitanga agithitangire hena mahitia tondu kuringana na sheria ri wanyitwo ri thutha wa kwandikithia statement ri na uira waku kuoyo ri wagĩrĩire gutwarwo igoti-inĩ within 24 hours ucio ni undu mwe na muthenya umwe koguo agikorwo no waiguo thikũ nyingi wina right ya guthitanga officer ucio ule wakunyitire okay thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio tukina mundu wetwo James Kihara Muchemi no tukina ke rucini rwa muthe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngurio rucini rwa muthe no akiuga maundu maria turagikiaria ni maundu ma bata muno makiria na maundu marakiguna Wanjiku na njira nene muno makiria tukiarĩrĩria process ya mundu gukorwo ringi akinyitwo kuma haria oro wa kuji introduce borithi mwaka agikwire ni njitagwo ng'ania ndogana ndagunyite ni undu muna ucio ni agirwo kwa kikuwetera kana nyona ringi muborithi yoka ringi ni agikunyita na ni agikuha bengo na nakwira kunyitira ki macio ni mahitia tondu hiri ciothe ri ni waigua riu criminal justice ri ni criminal procedures hari mitaratara ire agire kurumirirwo na mutaratara wa mbere ni wagirire gutariria mundu uyu wa munyitira ki na waigua ni tugire ni wagirire ku identify na ni agirire gukuria na kiuria kiu ni wagirire kumucokeria still o hau rindi no wanyitwo ri officer borithi ri rimwe ni makuhinyagiriria magagu threaten we wita mundu riu accused ri no agire kurega kwaria no kile to ginya warie iyo niyo yitagwo the Miranda principle ati to ginya warie no ugedi kwaria ginya wakili wako eke ate okay haha leke toke haha kurekererio mundu ni athie igoti-ini wagono makokire igoti-ini cira no thi igoti-ini no ni kuringanaga ore tugire haria ni hari petty offenses ona gutuika ni ciagirire ona cio itwaro igoti-ini tondu kaingi na kaingi ri uira wa petty offenses ni uroneka uthiaga wakinya igoti-ini jaji kana magistrate failo yaku akanengerwo akerwo mundu muna ni uthitangitwo ni undu wo no ni wetikira kana no arega iyo niyo twitaga taking plea tuge no warega ri riu ni hindi case yaku yambiriria warega cira no wambiriria tondu ukirega ri ni kuonania wina kindu gia kwigitira wina uira waku koguo auga not guilty ugakirwo aithuru riu mundu uyu achokio ki either rumande kuringana na case yake kana ni agirire arekererio na ki na bodi niguo riu muthenya wake wa cira ri ukiharirio na cia ukiharirio ni hindi yo no waigua ni ahomerwo mahitia make mothe ero niguo hititi koguo hindi ciothe no guthi guthitanga mundu ucio rathitanga ni agirire kumenya machitaka maria
uramuthitanga namo ti we hurundire maundu macio tari thiri acha ni ageire kumenya ati ukamutariria uiro rio nete wakiri uiro rio nengerete jaji kana magistrate ona kene ageire gukorwo naki naguo niguo nake akorwo na wakiri wako wa kumutetera ri ona ka wakiri akorwo na kaida wigate ga guthoma ha tuga horo igie kurega naguo wetikira cira ri ucio ni wahuthia wira oroko ni cira tuge ni ringi no wanjuragano tuge ni wetikira no ri wahuthia cira mwena omwe ri ni uthikagirio kauga wetikira wauga wi guilty ri wakiro kuringana na cira uyu ri ririo hititie ihitie ria muhirigo uyu ri itua ni riri wageire kuoho mwaka omwe kana fine ya mbeca cigana ona kana ciothe hamwe no hari kesi igikinya handu wirwo tariu wikite case ta ya mada wetikire igoti ritingetikira ori igoti ni rikurega tondu ni rikurora rio ni atiri kai mundu atarona uritu wa mahitia mari ekite akauga mundu ucio ri ni ambi atwarwo kuria kwa psychiatry eco psychological assessment niguo neke mundu ucio kana riki kana ari sawa iyo ni procedure na no ginya na still ungithio na mbere na ku insist ri ni wagitwirwo no kiro wako ni ukiuraganite na kuringana na maundu maria wonanitie miaka iri okuho ni miaka ino hena mundu ranjuri atiriri mutumia murito na akiatia nieka ihitia rinene ria kuraga mundu hihi cira wake na ni murito wagirwo gutwarithio na njira hana atia mbere mutumia murito niguo cira wake ukoragwo ri tofauti atia we tofauti na njira ino mutumia uyu ti mundu umwe ni andu eri niguo we niwe wahitia no hari no ngiakuite utahititie ucio ragitarirwo ha ucio thiini wake thiini wake no mutumia niwe weka mahitia na mutumia niwe weka mahitia kwogo kesi ni ta icio niguo mutumia ndagiamba kuoho ginya kana kau wada kumaanisha mutumia ndangioho murito tondu uraherithia mundu utahititie ona gutuika nduramuona kwogu hau hagi uyo no kuringana na watho na cira wake no postpone kana uigwo ni ahende ria akaheo mwana ucio rigo kiecirire we matari na ki matari na mwana onoko ena ni murito na mweri umwe angiko ni hahota guprove ati ni murito cira wake no ginya uigwo ginya hindi ria akaheo mwana niguo mundu uri utari innocent ndagakorwo ari part wa cira uriku wa cira uyu na mwana akiheo mwana wa rukenge no egutwarwo igotini no egutwarwo mathima akihono ake riu haha naho ni hari cira ungi hindi yo ri murito ri niguo he kindu gikoragwo na mutumia ni akoragwo na hormonal imbalance niguo kwoguo ri nundu no ndigwera gukiuga u ndangitiritwo ta mundu totally normal na waigwa ngiuga normal ndirauga hakiri ciake ti njega ni undu wa imbalance ya hormone ri he maundu angika ti kwenda gwake ni kuringana na uria mwiri wake utarie ni uria uramutwarithia kwoguo kihinda-ini kiu riu atari ahana uguo ri ni aheagwo kahinda ginya process iyo irike haya iguru ri uguo ni agucoka aheo mwana ucio niguo bado ndari ararikava ekurikava na mieri igana ni arikava kuma na mieri 6 o ginya mwaka niguo no riu haha ri ona angitwarwo igoti-ini ri ndungimwira agatiki plea guilty or not guilty ginya hakiri ciake igacoka ki igacoka nomo kwoguo ni tuge cira ucio wake no nine ginya miaka 2 kuma riria ahitirie na kwoguo niguo ugithi kurugama haria igoti-ini kindu kia mbere kiria kiroragwo mundu uyu ri ni aramenya uritu wa cira uyu aracira ni aramenya itua uria rikumu affect kwoguo mundu ucio no ginya akorwo ari nomo nikio tuga mundu ucio agirwo akorwo ari competent to start trial nituge mundu ni ahitia
na ihitia riria weka ni ihitia rinene muno makiria ni gwakirikana uthie ugathuthurio meciria wonekane kana mundu ucio agitabania undu ucio ni undu munene kana awikire meciria make metimamu na wagithie no wathimu no akionekana ugika kaundu waka ndweciragia hihi ni kurekererio kana uguthia atia na wakiona undu ugika we wikire utekumenya ati ureka koguo ndwamenyaga uri ureka mundu ucio ni akurekererio acha ni akurekererio no riu no igwa riu mundu tugutua ati mundu riria kai hitia riri niguo ari muguruki iyo itagwo insanity na mundu hindi ciothe atari na hakiri njega ri ti answerable hari mahitia maria ekite koguo mundu to cio athimwo no neke kweli mundu riria ekaga ihitia riri kana ona riu turaria nake bado ni hakiri ciake titimamu ti culpable ki undu ucio ekire ndangihota kurugama auge ati ni ndekire na ndekire ni undu uyu koguo no ngemuria kuri ange mangikwira niona thio kana ni ndekire uguo ndoi koguo riu ucio ndangitwarwo igoti-ini gucira niguo riu kindu kia mbere ni akwamba atwarwo thibitari niguo ya kurigitwo meciria riu kumania na hau ri no makirore mone kana hihi thutha wa kurikava niguo kuri undu angihota gwika atia kuririkana angikorwo bado ndangirikana ri cira ucio ngwiciria muico horo no guteo gitea gutondu riu mundu uri uragicirithia ri ni wamenya ona ndarakimenya uri ekire ona hona tondu angikorwo ni ahona na hihi undu ucio ni undu wa hindi yo hanaga uguo ndangirikana ri ni wamenya undu ungimwira ati tathiugerie kuririkana no athiagerie kuririkana one gutiri undu araririkana hena mundu uraria horo igi process ya ku divorce na kinaki na mundu ni akorwo umwe wa kiko ni akorwo agiwika undu utari mwega na ni wakenda ukorwo ukidivorce na mundu uyu hii process no igoti-ini kana mugwika atirego mukombo gitigana tutiakiuga andu magitigane igoti-ini no nginya uthie niguo tondu kindu kia mbere ri we ohitiirio ri ndugwicaria wakiri waku niguo tondu kaingi na kaingi ri wakiri ni mathomeire utaramu uria mangihota gucirira undu ucio riu uguthie umutaririe umwitururie uhoro waku wothe ukimwire kurengeko no niguo uratuma nie njigwe ndingihota guikara kihiko-ini giki ugakimutariria wega niguo wakimutariria uhoro ucio ri uhoro ucio ndugukira naguo niguo ucio ri urenda ku divorce ri ona kenya gire kukinyirwo ni report iyo niguo riu no aigwa riu wakiri waku ni akumwandikira marua niguo amwire mutumia waku ena wendi mutigane na itumiria arenda mutigane ni undu wao no riu gakeneo marua macio niguo riu aneo marua macio ri nawe ndugithie hiyo gicaria wakiri waku nake wakiri waku nake agigutare niguo riu horo wakinya hau ri horo ndugitwarwo igoti-ini niguo o mundu agitetere mwena wake koguo wena kuga uthi hindi kungithie uguo andu makidivorce makorwo magikara thi maririe gi family makorwo magitigana githayo riu hau gukuringana atiriri uguo mwokire hamwe ri ni hari kihiko ndui kurika ni oi kurika we stay ona utuika rukuringana na cieri eri kuo kwi kahinda muigikara ni na mundu ne maugite mieri 6 no tuike ni mwe hamwe no riu no igwa koguo ni tuge angikorwo uhiki uyu wari hori niguo o process iyo tondu ni mwaheirwo certificate okuria kwa attorney general ri na ni party ona ya igoti ri the same way ria mugeciria gutigana mugathira the same process niguo no nginya horo ucio naguo ugakinyoku tondu kwa attorney general nikuo kuheo divorce na nikuo kuheo certificate yake ya marriage niguo Nithengio muno makiria mwiroreri ni maundu maingi muno makiria tugikuhariria mundu gwitwa James Kihara Roshin rwo muthe na ndakana mathaa magitutengeretie muno makiria hihi tutarikite kaundu kamwe koda tofauti tukihutiria mwena ucio niguo tukorwo tugithie na mbere hari kaundu kau he kaundu ingenda tugwete andu magituika na magutigana ri mundu uri uracava muno handu hau ri ni mwana koguo mwega kinya kubanga mibango yo yothe ri ya divorce nake na divorce ri interest cia mwana ikorwo ikabitwo na mwana
ahana ota property ora mwana ndiri horo wa property kwoguo mwana no nginya amenyeke divorce ino wakwa ni guthie through ri mwana wa guthie nako interest ciake ri igukavwo no kwoguo ti undu wira ithi uguo acha tondu mwana uyu ni wanyu na okire as a result of union yanyu kwoguo na mugitigana interest cia mwana ucio no nginya wala kuga ona mwathi goti-ini atene mwathi ko divorce no process inene no mwaka muri uri gihoro igi ciana iyo kwanza niyo ni ukaga mbere mwina ciana iyo no nginya indo ona indo no riu nwamenya indo igutwarana na njira ino tariu aiko no gutigirwo responsibility nene ya ciana ri nwamenya no nginya ugitigirwo tu indo ungihota gugiteithia ciana ici nore mundu gwitwo akiara andu megoko maitigana ona gwiciria ona igoti ni agoko rekera andu amagitigana na kitandu ringi na ringi ati mutumia ni agithie gwitwara cira igoti-ini temera matigane na agikoro ringi akinengerwo kira muthuri wake kindu kia mbere ni atiriri in fact igoti ti supportaga divorce niguo na rikahitukia divorce it is a long process kindu kia mbere ni muthiaga mwako mutira iguithania ni muheago kahinda ga separation mundu aikare kando withuthurie wone wega wa partner eno yaku wone uru wake koguo to mwaka ate muthie kuria mwathi muge ate mwathi gutigana na muthie mutiganire igoti-ini ho igoti no makare muhe kahinda o mundu akorwo agithuthuria akorwo akimenya kana hihi gutigana guku gwitu ni gukorwo kirehe matunda na hihi kahinda kau mwaheo ri kuri gitumi kingituma wiki undu na ihenya mucokano mucoko igoti-ini te uri atiriri mwathi haria ri na ni mwatiganite ri mugathi kwira igoti ate na nikyo muheago kahinda kau mwithuthurie na muheago kahinda ka miaka igana miaka 2 kahinda kau ni kaiganu ka mundu akorwo atuite itua na miaka 2 no muko mucokanitwo na mungicokano kiu nikyo gikeno kia igoti niguo ndakena muno makiria hena kaundu kangi ona tungirikiria nako na ugikorwo kianiria na mwiroreri uria agikorwo agitwirorera hari uguo ukorwo kimwira kaundu kana na kaundu kangi ko gakimuguna laini ino ya criminology niguo criminal justice na forensic psychology ni ikoragwo inyitanite na undu uria ukoragwo na bata muno ri ti horo wa gutwara kesi igoti-ini to mwaka utware ciro igoti-ini to nginya cira utwarwo igoti-ini kindu kia mbere ni twagirire ithue ona tuhana society ri ora ithu tugakorwo na kamukunji tukamba tugeciria atiri mundu uyu ri ekire uguo niki tutiga tuli quick to make judgment umenye mundu no mundu kuri undu angika acoke aria rais ni ekate ni eka uru na ni mukinya handu okia muherere na horo ucio tuike ni mwaiguana halafu justice system itu ni njega no ni ekoragwo iri weak link tondu wakorwo ni mwena-ini wa investigation iyo niyo itumaga kesi nyingi iteo tondu ni twagirwo kuona more competent investigative system ndirakiuga DCI na timu yake matirakaruta wira no ni tukunidi wika more na gutrainwo andu aingi makiria awika the right investigation tondu weka investigation ile yagirire ni ukuhota kugather enough evidence na mundu ule onagithi gutwirwo cira ri ni akuona kweli cira ucio ndatwirwo na njira ile yagirire ndakena muno makiria ni undu wa maundu matiganite maria twagikorwo tukiaririria rucini rwa muthi koguo haria hothe ungikorwo uri Wanjiku no wagikorwo ukigunika na maundu macio mothe no akiuga process ya maundu matiganite na mundu gwitwo kihara ni mundu ukorwo ukionekana koguo ungikimwetha no agikorwo akionekana na no agikorwo agiguteithĩrĩria na njĩra nene muno makiria hegie macira maku na mitaratara iria wagirwo ukorwo ukirumirira niguo ukorwo ukiamukira utungata oro wothe ungikorwo ukibatara gukorwo ukionekana ungikimwenda akinjira namba yake ikiriho no mugikorwo mukianiria nake kambuni yake nino na gushino nigwete kambuni yakwa itagwo Bomiso Invest na Bomiso eminate body mind and soul haria na harakita counseling maundu megi criminal
niĩ ndĩ mũndũ registered na Kenya Counseling and Psychological Association of Kenya na nĩ njĩkaga counseling na nĩ njĩkaga nginya interviewing ya andũ arĩa marenda kwandĩkwo wĩra tondu kono uhe kamweke no ndimere atiriri hindi ria mureka interview ya kwandika andu ri he maundu maingi muno employees aria potential makorwo mahithite no thutha wa kumwandika ri ukambiria kuona the true colors cia mundu hugo no ukorwo ugithima mundu ukorwo ukimenya uyu mundu ahana atia uyu ahana atia no wiro kuoya mundu uyu thini wa wira waku mundu macio na kiu kingi nikio turagita alternative dispute resolution cases mukaririria itanatwarwo igoti-ini wako kuri undu mungisolve case icio mbere ya guthii igoti-ini no mwariririe na muiguithanie tondu wendi wa igoti sorry no do take some of your time case igithii igoti-ini itua ria rigatuo mugatuika thu no alternative dispute resolution yendaga ona thutha wa kuiguanira muture muri arata na oho ni twikaga correction na rehabilitation andu aria mauma njera ri thutha wa miaka yao magi-serve sentence andu aya ni maregagwo kuria maumite tondu ni maheagwo ritwa akerwo uria ni kimaramari ari mohe andu acio ni makoretwo na thina muingi muno na nikio rona andu acio magakinya handu makehia niguo macoke muhuri ingi koguo ni maregetwo thini wa society tondu ni maregetwo thutha wa society koguo no tuhoe society itikire ati mundu thutha wa guserve sentence ri ni arifomete na mumwitikire acoke society-ini atuike umwe wanyu na finally ni hari hangi ndigenda kwaririria ati house help acio ni andu angi makorwo mariganire airitu aya twandikaga nyumba andu acio ni andu abata muno na andu acio ni mahuthagirwo uru kana makahitiria mundu rio mandikite gitumi ni ati rio mandikite na we muiritu kanona akone mutumia urio matiritaga ni ekudetermine uria gukurera ciana kana gukutira wira koguo nao ni tugeragia tukama cancel mbere ya mandikwo ndakena muno makiria mundu ugwitwo Kihara nundu wa gukorwo ugiuka ndakena ni maundu maingi muno makiria tugikorwo tukiaririria na maundu maragikorwo makiguna Wanjiku uguo no tugikorwo tugwita rita ringi niguo tukorwo tukirikiria maundu macio mangi mothe wagicoka kuria wikaraga ri ndukimageithie muno makiria no kimere magithie na mbere na ukirorera Mzalendo TV ni ngumera uguo na ndimere Mzalendo ni stage ni njega na ni ri mataro mega na ni entertainaga andu twakima haha ri to githie gucekera thigũkũ ĩno ya mashujaa onawe mashujaa kana we shujaa ni undu wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta Wanjiku na ndakena mũno makĩria ni undu waku gũkorwo ũgĩũka koguo ndakiona namba yaku ya thimũ nĩ 0714176325 no ukorwo kianiria na mundu gwetwo Kihara na aikorwo guteithĩrĩria thĩinĩ wa maundu matiganĩte megie mawatho na uria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgera maundu matiganĩte megie watho ndakena mũno makĩria ndakena niguo ona kuhe kamweke kauri njariria andu ri ndigwa take for granted ndacokia ngatho asante sana hothe ũgĩkorwo ri ũrokĩgĩa na mahinda mega ũrokĩgĩa na thigũkũ njega nake mwene Nyaga arogithie na mbere na gukugitira ni njamba kuma kuria mwena wa Nyamamithi Subukia thini wa county ya Naikuru mwiruri John Mo twacomoka tena mundu witwo Mr Kihara gutwitwo akiria thigũkũ tucomoke kireme bye bye